Akiaria ari mwena wa Kiambu kiara-ini gia giko gia Gioto, murugamiriri wa guthaitira na kuhurana na mogwati thibitari-ini ya St Mary's niwe Githuka Kihio ni ugite ni meguteithiriria kuhe andu acio rigitani utari marihi, kuona aingi ao mari ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu mingi iria yumanaga na giko. Kihio ni ongereire kuga ni mekunyitanira na Ministry ya Ugima wa Mwiri bururi-ini niguo kumathomithia njira cia guikara na utheru na guthaitira miri yao niguo gwithemana na mirimu. Maundu maria muragerera ni njui maingi. Oho ni ongereire kuria thirikari ya county kwambika tabarira ya gutheria giko kiria giteagwo kiara-ini kiu niguo kuona mieke ya kwandika andu acio wira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.